Aciari aya mokite cukuru-inĩ wa Kabarak gũcarĩria ciana ciao mĩeke ya gũthomera kuo. Marakaya atĩ ona thutha wa ciana ciao gwĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩraregire kũmeta thukuru iria maracagũrĩte. It was not fair because haikuwa matarajio yake. Alikuwa anatarajia kwenda Mangu. The school of selection by the random process has landed him at Kabianga, which is his fifth and last choice. Yeah. So, and yet his marks was good enough to land him on his first choice, which is Alliance. My son was eyeing to get a national school, and the way he performed, I told you he had 302 marks. So it was like he was hoping to get a good school like Mangu. No akĩarĩria arimũ hĩndĩ ya kũhingũra mũcemanio wao mwaka wa arimũ anene a thukuru cia mũthingi, Minister wa Gĩthomo Magoha nĩareganĩte na riboti icio, akiuga ministry nĩ yathingatire mũtaratara wa gwĩta arutwo cukuru ũrĩa mecagũrĩire, ũndũ ũrĩa KUPPET yugĩte kĩhonia nĩ gwaka cukuru ciĩna mĩako mĩega harĩ cukuru ciothe cia thirikari. If you put Mangu as number 3, what the hell do you think you are doing? If you wanted to go there, put it as number 1. But if you wanted to you are not so sure of yourself and you select a school which you think you can go in, we shall give you. Turondo nĩ thĩna ũrehetwo nĩ thirikari yo nyene tondũ gũtirĩ wandana wa mũgongo. Cukuru ciothe ciagĩrĩirwo nĩ kũigananio. Facilities irio tondũ thĩna wa gũthura mathukuru ũrehagwo nĩ gũtuĩka he mathukuru mamwe mena facilities njega na mamwe matirĩ facilities njega. Oho KUPPET nĩhete mũkana thirikari wa thikũ 7 gũcenjia mĩikarĩre na marĩhi ma arimũ arĩa mararora kĩgeranio, makiuga arimũ acio marakoma thĩ na maga gũcenjia arimũ nĩ megũtiga kũrora igeranio icio cia KCSE. Twarora marĩhi marĩa magĩrĩire turona iyo iratathi igerio ciothe ciagũrirwo nĩ kũrĩhwo ciringi 100. Arutani arĩa mararora kĩgeranio nĩ magomeire wĩra, makiuga thirikari nĩ yamereire atĩ nĩ mekuongererwo marĩhi mao karatathi, ũndũ ũrĩa thirikari ĩregete gwĩka. Onokorwo neki nĩ ongereire mbeca cia kũmaka kĩgeranio kuma ciringi 46 nginya ciringi 52, kĩama gĩkĩ kiugĩte mbeca ici no nini mũno ũkĩringithania na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũrĩ. Ribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.